Charles Kamondo kenera Ngai. Wĩna magũrũ. Yes, na nĩ araiga wega mũndũ wa thĩ kũiganĩra inakwanga diabs. Kũiganĩra nĩ ngori. Shida sana. I'm telling you. Yeah, he mũndũ wa thĩ rĩ. Ona he mũini wa rwĩmbo inĩte akĩina wega akiuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ, ũngĩtuĩka nĩ wagĩa ndege rĩ. Wambagĩria kũria acio angĩ nĩkĩ menakĩo, arĩa mena ndege nĩkĩ kĩngĩ makoragwo nakĩo. Ũkerwo mena meri. Makoragwo mena meri. Atĩ wĩna ndege nĩkĩ kĩngĩ ũbataire kĩ igũrũ wa ndege. Yes. Ĩĩ. Nĩgetha mũtige gũkĩiganana. Na to meri. Aca to meri. He meri ĩho ya itonga. Cruise ship. Yes. Cruise. Ya mĩrigo. Ti ya mĩrigo. Ya container. He meri. Ti ya container. Yes. Iria ũiguaga itonga iria cũng'ũng'ũ makoragwo na indo cia mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Na noguo wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa ũnyihu waku, wagi waku, wanyita, thĩinĩ gwa kanyamũ karĩa wegĩra rĩ, revo ĩyo yaku nĩ ũragĩrĩria arĩa me revo ĩyo rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩ makoragwo nakĩo? Yes. Wakĩrwo mũndũ wĩ revo ĩyo kana nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ nĩ ũratwarana rĩu na andũ acio rĩu me revo ĩyo rĩ, ndũĩ nĩ ũrakĩarangia nao. Nĩ wakĩiguaga mũndũ akwĩra atĩ nyuma mũgũnda. Akĩroke, oh, koguo nĩ makoragwo mĩgũnda mĩgũnda. Ũkamenya rĩu nawe the next thing you are doing, I'm buying a farm. Nĩ kũgũra mũgũnda. I'm buying a farm. Ĩ, ti land. Not land. Farm. Yes. Wanyita. Yes. Ĩ, tondũ nĩ ũrakĩigua mũndũ akwĩra atĩ ona Saturday rĩ, no ngorwo itarĩ kuo tondũ nĩ ngambata harĩa ngarĩ ng'irũ. Kana nĩ ngambata harĩa ndurĩrĩ. Kana kakũmona Kajiado. Nĩ ngathiĩ na kũu. Ĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ndĩretĩtwo nĩ mwanake wakwa akanjĩra mbũri ciakwa itiraigua wega. Mbũri ciakwa itireka atĩa? Itiraigua wega. Na kwĩna mbũri ta igĩrĩ ũguo ikuĩte, ndĩrenda ngambata. Thiĩ ngone tondũ andũ acio ndũngĩmetĩkia mũno. Ũkamenya koguo andũ acio nĩ makoragwo na mbũri. Wanyita? Ũkamenya to ng'ũndũ. To ng'ũndũ. Ng'ũndũ icio nĩ cikoragwo nĩ mũndũ akagũra ng'ũndũ akarĩithia mbũri. Let me tell you. Nĩwona ũngĩikara in your own lacuna wĩ wika ũtegũthikĩrĩria maũndũ. Wanyita? Ũtegũthikĩrĩria kĩ? Maũndũ. Maũndũ. You can go far. He mũndũ aheanire story akiuga atĩrĩrĩ, mwanake ũmwe kĩrathi-inĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ, arĩ toro. Mwarimũ agĩthomithia, mwanake akĩhiũkĩrwo nĩ gatoro karĩa kanyitaga mũndũ kana ihenya. Akĩwacũ Akĩwacũnga. Akĩwacũnga. Acũnga rĩrĩa okĩrire rĩ, agĩkora na mwarimũ nĩ ekire atĩa? Nĩathire kĩrathi. Nĩarĩkirie gũthomithia. Ĩĩ. No harĩa mbere rĩ, hena mathabu maigana? Merĩ. Merĩ mandĩkĩtwo ha? Hau. Mandĩkĩtwo hau. Mwanake na matorotoro make na gũkĩra agĩciria nĩ homework. Nĩ homework. Nĩ homework. Akĩandĩka. Akĩandĩka homework ĩyo. Agĩthiĩ nayo mũciĩ. Athiĩ nayo mũciĩ rĩ, akĩambĩrĩria kũgiana na mathabu macio. Akĩambĩrĩria kũgiana na mathabu macio, akĩgia ndirikana rũgano rũu rwaheanirwo anga nĩ rwa university ĩrĩkũ. Akĩgia na mathabu macio nginya akĩhota ithabu rĩmwe. Wanyita? Rĩmwe akĩona anja yarĩo. Ona anja yarĩo rĩ, mwanake ũcio angĩ wacoka kĩrathi agĩgĩeterera mũthomithania akĩoke akĩũria atĩrĩrĩ, homework kana nĩ mũreki? Nĩ mũrarĩkirie? Mũrarĩkirie? Akĩigua mũthomithania ndarĩ na cuguri irĩkũ icio cia homework. Na akĩigua mũthomithania na nĩ kũrĩkia ararĩ ararĩkia. Na nĩ arĩkia. Mwanake akĩoya guoko igũrũ akĩmũria ngũragia atĩrĩrĩ, kawagĩte homework ũtaramakaga? Mwarimũ akĩmũria homework ĩrĩkũ? Niĩ itanakĩana homework. Harĩ mathabu merĩ marĩa mararĩ harĩa bodi-inĩ. Akĩmwĩra mathabu macio ndamatigire hau as an example ya kuonania mathabu marĩa manarema andũ arĩa twĩtaga scientists, na gũtirĩ ũrĩ woka na anja ya mathabu marĩkũ. Macio. Mathabu macio. Akĩra mwarimũ, ĩhĩ, ngĩrĩ na anja ya ithabu rĩmwe. Nĩwanyita? Ndĩ na anja ya kĩ? Ithabu rĩmwe. Ndĩ na anja ya ithabu rĩmwe rĩkĩoywo, akĩrora akĩoneka nĩ andĩkĩte anja ya ithabu rĩu ta furu cikabu ta inya kana ithano. Nginya ũmũthĩ ũyũ njiguaga atĩ ithabu rĩu rĩtũrarĩcurĩtio university ĩyo tondũ nĩwe mũndũ wa mbere gũka na anja ĩrĩkũ. Ya ithabu rĩu. Ĩkorwo nĩ aiguire mwarimũ akiuga rĩtingĩhotekeka. Rĩtingĩhotekeka, maũndũ mangĩ nĩ matũ. Kĩrĩa tũiguaga nĩkĩo gĩtũspoilaga. Nĩkĩo gĩtũspoilaga na kĩrĩa ũrona rĩngĩ na maitho gũtirĩ thayũ ũkoragwo wĩho ta tha wa mũndũ etoro wokĩra ndũmenyaga ona gũkuagwo ona nduonaga kĩrĩa gĩkuonagwo. Ĩko Mũndũ ũcio nĩ ahingũrĩtie ritho. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndangĩageririe ithabu rĩu tondũ angĩakĩiguire tu mwarimũ akiuga atĩ ithabu nĩ rĩrĩa aremire rĩu. Rĩu ithabu rĩrĩa rĩkoragwo rĩremete scientist nĩ rĩrĩ rĩmwe tu. Nĩ rĩmwe peke yake. Macio rĩu rĩngĩ nĩ okire na ngĩ na nja. Na nja Na yarĩo. Na nĩ tondũ ndaiguire na ndonire. Na ndonire. Na ndonire. Rĩu ũngĩenda gũthiĩ wega rĩ, Bunga nĩgetha ũhote masikio. gũkenera Ngai tondũ wĩna magũrũ rĩ, Ĩĩ. Ĩĩ. Ũtige kũrora ũcio wĩna pajero kana turupa, kũringana na mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Kamondo. Hinga matũ na ũhinge ngĩ Maitho. Na ũhinge maitho. Wanyita? Yes. Ũgũikara wega mũno. Ona tiga nĩ maitho maya rĩ na matũ maya rĩ, ona mĩciĩ ĩngĩkĩrĩ sawa, bũrũri ũngĩkĩrĩ sawa, maũndũ maingĩ mũno mangĩrĩ sawa. No rĩu tondũ kwĩ mũndũ ũkiraga e Kenya ĩno akaigua atĩ he mũndũ wĩna ũtonganga wa mbeca cigana kũrĩa Amerika, nake akaigua ona ningĩenda gũtuĩka ta ũcio. Yes, ona nĩ no nyende gũkorwo na account ĩna nja wa bũrũri. Ĩna indo ta cia mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Cia mũthemba ũcio. Rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩ, twĩ gũkũ rĩ, ndũĩ nĩ ũragĩikia ritho, ũgakĩrora, ũgakĩigua ng'ania kĩrĩa aroya gĩta mũhoci. Ũcoka ririkana no ũhũre injiri ona kũmũkĩra. Nawe ũgathiĩ ũgetha gaku harĩa irigũ-inĩ. Ũgatirania kanitha na irigũ. Gakarĩa ciaku na arĩa mararũgamĩte nawe. Ũkahinga, ũgakahinga. Ũgakahinga watirania. Ĩĩ, gatũraugaga andũ a thĩ ĩno matingĩgwĩteithĩria. Kabiacara ũrenda o gũteng'erania. Kenera Ngai. Nĩguo tũrerwo nĩ Kamondo. Yes, tũtiraiga atĩ ũikare hau ũrĩ, no tiga kwĩhũra na kwĩhũrithania na kwĩyũraga na kwĩĩkĩra nginya stress cia mũtũrĩre. As long as you are alive, as long as, and let me tell you, have you ever noticed that the best things in life are free? Yes. The best things in life are free. Ĩĩ, ikoragwo ciĩ free, by the way. Kindness is free. Rĩera rĩrĩ tũhihagia nĩ free. Maũndũ maingĩ na marĩa ma bata na mega makoragwo me makĩ? Me ma me ma free. No rĩu ithuĩ maũndũ marĩa tũtengeranagia namo, no akĩmamenya ona ndũgũkĩonga. Tiguo? Yes. Atĩ ona gũtirĩ mũndũ maica-inĩ maitũ tũtiririkanaga, ona nĩ hinya mũno ũkĩririkana ũhoro wa ũgima waku mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ, nĩ hinya mũno. Aca. Biũ nĩ hinya ũkĩririkana atĩ ũhoro wa ũgima waku mwega wa mwĩrĩ. No nĩ ũraririkana rũciũ nĩ ũrabatara tũthendi twa gwĩka ũndũ fulani ũrĩa ũngĩkũraise no kwambambatie. Ĩĩ, ngathĩ. Ngathĩ. Ĩĩ, nĩ ngathĩ. Ngathĩ. Ĩĩ. Na ingĩ andũ makiugire mbeca nĩ njega ona wĩ mũrwaru. Ĩĩ, ĩgũtwaraga thibitarĩ, ningĩ ũgũkĩrorwo na wĩna neti ya kũhumbĩrwo. Wĩ mũrwaru ũcoke ningĩ ũtwarwo kũndũ ta ũkũrĩo nĩ rwagĩ. Ona ti neti ĩyo ĩrĩa ĩcokagio ũũ. Oh, nĩgetha ũkoneka wĩ gatanda-inĩ wĩ wika. Ĩri wĩ wika. Andũ mũtaronana inyuothe oro. Ti thibitarĩ mũrarumana ũrĩa gĩtanda-inĩ gĩtanda. Era nĩ ũkororire mũno atĩ ũkendaga gũgĩkoma. Kũrĩ andũ nginya thibitarĩ makoragwo marĩ ona ngoro yo njũru. Arĩa mũndũ e thibitarĩ mũrĩ arwaru inyuerĩ. Mbeca nĩ njega, mũthuri. Mũrĩ arwaru inyuerĩ. Reke mũndũ ũngĩ araigirie atĩrĩrĩ, money cannot buy, money is not everything, but make sure that you make a lot of it so that you don't utter such stupidity. Atĩ money Make sure. Money cannot buy happiness. Make sure You make a lot of it. Nĩgetha ndũkanathiĩ kiugo. Wĩna theri ndũngĩtwarwo thibitarĩ ũngĩrumwo. Aca. Wĩna mbia, wĩna indo ciaku, twaragwo kũndũ ũrahingĩrwo wega ũguo. Ona kũrĩ ingĩ iguaga ũgathiĩ ũgakora mũndũ ĩhingĩrwo kanyũmba karumu gake. Tiguo nĩ kwarathondekerwo? Nĩ karumu gake na ndagĩtarĩ wake hau. Ndakomete level 3. Ĩĩ, aca. Kũndũ ũraigua mũndũ arakũrĩa kakamau nawe warehwo. Na indo cia mũingĩ iria wanarĩa kana indo cia nĩ ũrĩa wanarĩa. Kakamau nawe wĩ gũkũ na ũkamũrege, we nĩkĩ ũreka gũkũ? Ndaiguire nĩ ndaunirwo kũgũrũ nĩ nduthi. Rĩu watwarwo thibitarĩ mũtaramenyana, gũtirĩ mũndũ ũkũĩ. Ĩĩ. So Nĩ wega kũiganĩra. Ĩĩ. Na nĩ wega kwĩĩtĩkĩra na ũkenere Ngai because of what you are and who you are. Kenera Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ onete arĩ wega ũkorwo wĩ muoyo na wĩho, tondũ ũngĩikia ritho na mbere wonaga maũndũ manene, nake ona wĩ thutha waku ikia ritho na mbere onaga still maũndũ manene. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, by the way. O gĩkĩro kĩu ũrĩ, wĩ gĩkĩro level ya mũndũ ũngĩ wĩ thĩ waku. Ĩĩ, ũroria narĩ korwo no nginya gĩkĩro-inĩ kĩu. Nawe wĩ gĩkĩro-inĩ kĩu ũroria narĩ korwo no wambambate. No wambambate. Ũguo nĩguo gũkoragwo. No ũndũ wa mbere nĩ kwamba ũhoro ũcio rĩu, tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa nao managĩteng'erania na kĩu kĩ hau mbere, namba nene yayo ĩ njera-inĩ citũ, ĩrarĩa indo cia mũingĩ free of charge. Etagwo kana ka Lucy mm. Kũhiũria tũmarinda. Ngoro cieka atĩa? Ciakena. Ciakena. It's okay, man. Yes. You know how to celebrate when you're happy. I'm telling you. Gũtirĩ rules. Yes, thĩna nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ gĩkeno gĩakĩra rĩ, nĩ gĩkĩrehaga mbara, nĩ kĩrehaga ngũĩ. Gĩkeno gĩgũkĩra nĩ gĩtikoragwo gĩkĩega, tondũ ona mũzũngũ nĩ aigĩte atĩrĩrĩ, utamu wote ukisidi unakuwa ururu. Ĩĩ, nĩaugĩte ũguo. Thĩna ũngĩona. Ĩ, tondũ ta rĩu rĩ, there was this guy who was telling me, na andũ rĩ, let me tell you, he kĩndũ gĩtagwo entitlement na nĩ kĩũru mũno. Kandemwe kũnjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa we arutaga wĩra rĩ, he mũndũ wamwandĩkithirie. Mũthuri ũcio nĩwe wamwandĩkithirie wĩra. Na agĩkĩmwandĩkithia wĩra, nake mũthuri ũcio mĩaka yake no agĩthiangĩte thĩinĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Kũndũ kũu. Koguo agĩkĩmwandĩkithia wĩra rĩ, na magĩkĩrutaruta, mũthuri agĩcoka akĩwaritaya rĩ. Githĩ ndũgũkĩona? Mũthuri nĩ eka atĩa? Nĩ aritaya. Nĩ aritaya. Aritaya, na githĩ ndagĩcoka na kũrĩa rĩu matũra-inĩ? We nake mwanake rĩ, nĩ akĩambĩrĩria gũkĩraise here and there. Twaragia ũhoro wa entitlement and na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ ambĩrĩirie gũkĩraise mdogo mdogo thĩinĩ wa kambuni ĩyo akĩandĩkĩtwo, na agĩkĩraise tu itĩ ici ikoragwo rĩu atĩ mĩcemanio ĩgĩtwo ĩno ya kĩrĩa bũndi ĩgĩtwo, onake rĩ, no nginya akorwo ha hau, tondũ hena ciũria cia bũndi. Abataire agũcokia. Agũcokia. Nĩ kuga nĩ manager. Na githĩ tiguo? Anjigua magĩtwo CFO, COO, CEO. Hake nĩ harĩ C ĩkoragwo ĩho. Wanyita? Yes. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ rĩ wamwandĩkithirie rĩ, thutha wa ihinda rĩ, nĩ agũcoka rĩu ningĩ agakĩmũkora, na nĩ magĩikarĩte marĩ in contact. Agĩkĩmwĩra, akĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ na niĩ rĩ, ndĩna kĩmwana kĩa mwarĩ wakwa. Gĩtiguo? Mwana ũcio rĩ, na githĩ ndakĩmwĩtaga guka? Githĩ tiguo? Na rĩu rĩ, mwana ũyũ nĩ athome Nĩ athomete. Nĩ athomete na akarĩkia. Rĩu kĩrĩa arenda kĩ? Wĩra. Arenda wĩra. Ndũkĩmenya ũrĩa ũngĩka ĩ, ũteithie mwana ũrĩkũ? Ũcio. Mwana ũcio. Wanyita? Yes. Nake agĩkĩhũrithania, agĩkĩmenya kĩmwĩra rĩrĩa harĩgĩa kaũndũ rĩ, we nũĩ mĩtaratara ya kũndũ gũkũ, watũire kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Gũkũ. We ndigĩra maratathi, nengera maratathi. Nĩguo. Akĩnengerwo maratathi na gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo opening. Wanyita? Opening. Vacancy. Yes. Mwanake agĩtwo. Wanyita? Mwanake etwo rĩ, agĩgĩũka agĩgĩikara thĩ mbere ya arĩa magĩkaga interviews, na agĩkĩwahĩtũka na akĩona kĩ? Wĩra. Wĩra. Wanyita? Kũrĩa guka we arutaga. Kũrĩa guka wekaga atĩa? Arutaga. Arutaga. Nĩ andĩkwo kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Thĩ kuona wĩra ũcio ũrutaga family. Ĩkuga ithe guka nĩ amũ-inspirete. Kũrĩa guka we arutaga rĩ, andĩkwo kũ? Kũu. Andĩkwo kũu. Na agĩkĩambĩrĩria gũkĩruta wĩra, na agĩkĩruta wĩra, no rĩu end of the year rĩ, ĩtagwo end of the year, magĩciria nĩ wega meke kĩndũ gĩtagwo party. Ĩtagwo end of year party. End of year party. Yes. End of year party. Party. Yes. Harĩa aruti a wĩra othe mokaga hamwe. Kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩagwo gwĩtigĩrwo mũno. Makarĩanĩra na makanyuanĩra. Ona hangĩaga kũnyuanĩra, nĩ ti ũndũ waguo gwĩkagwo. Na makahingũkanĩra ngoro. Ti ũndũ waguo. Atĩ hingũkai ngoro, atĩ gũtikagĩe na mũndũ wĩna reservation, ũmũthĩ tũtirĩ wabici. Rather great mistake. I'm telling you. Yes. Ĩtagwo end of year party. Ĩĩ. Yes. Yes. Na nĩ magĩtirwo Ĩĩ. na magĩgĩtwarwo handũ, by the way, in fact for 2 days. Yes. Yes. Ĩĩ. Ti kambuni atĩ yo nene nginya atĩ na andũ acio aingĩ. Ĩĩ. For 2 days. Magĩgĩthiĩ. Ĩĩ. Mathiĩ rĩ, nĩ gũkĩrĩ na end of year party kaingĩ na kaingĩ rĩ, kambuni iria njega rĩ, cititwaraga andũ o gũthiĩ kũrĩa. Aca. Aca. Ĩĩ. Nĩ gũkoragwo nginya na activities. Nĩ gũkoragwo na andũ a metagwo motivational. Ĩĩ. Na mũgagĩetherwo handũ mũngĩkate, mũngĩkĩigĩra na mũngĩkoma. Hwainĩ mũgacokanĩrĩra. Na the following day. Githĩ nĩ ũkĩona? Ĩĩ. Rĩu makiumĩte mũthenya wa Friday, mũthenya wa Saturday, nĩgetha magĩcoke mũthenya wa kĩ? Wa Sunday. Wa Sunday. Ĩĩ. Nĩ ũkuona? Yes. Rĩu ũhoro ũrĩa rĩu warehire thĩna rĩ, ĩ tondũ ndeto nĩ yarehire thĩna, nĩ mwanake ũyũ wandĩkithirio nĩ gukawe. Ũcio nĩ arehire thĩna kũndũ kũu. Ũndũ arehire thĩna. Ũndũ warehire thĩna mũno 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 makĩria, tondũ rĩrĩ, nĩ rĩu mũkĩrĩ na kũrĩa nĩ mwakĩheo kanyamũ, mwakĩheo, na nĩ wakĩmenya andũ matikĩmenyekaga ngĩnji cia ũrĩa ikoragwo ihana, ndũĩ mũtitindanagia. Ũndũ hau nĩ hatũmaga harehe thĩna mũno. Mũtiũĩ ngĩnji cia mũndũ. Mwakĩmwa nĩ hwainĩ, nĩ rwĩmbo, nĩ kĩ, na ũmenye mũtukanĩte inyuo Inyuothe. Inyuothe. Ũmenye mũtukanĩte inyuothe. Ĩĩ, gũtiramakania no supervisor, no CFO kana COO kana CEO maita maingĩ. Na rĩu nengeragwo maratathi agatwara igoti-inĩ. Inyuothe mwĩha. Mwĩ hau atĩ mũkorwo mwĩ free tondũ nĩ end of year party. We are not in the office. Yes, you just came to have fun. Yeah, of course. And, mwanake. Maũndũ mathũkaga hwainĩ. Ihinda rĩu korwo nĩ kwahingũrwo. Maũndũ mathũkaga rĩ? Andũ marĩe na manyue na makunde. Mũndũ akunde kĩrĩa akundaga. Rĩu mũkĩragwo mũkunde kĩrĩa mũkundaga, na hena mwĩkĩri wa rwĩmbo harĩa nake nĩaramwĩkĩra rwĩmbo. Ndũĩ kĩndũ kĩa mbere wambaga kũigua mũndũ etana ngui kũu. Ũkehũgũra tondũ we tiwe mũrĩu. Ĩĩ. Oya, ui, no ũcio werumana rĩu ningĩ. No warumana. Na harĩa mũrĩ nĩ ũramenya hatirĩ outsider. Yes. Rĩu mwanake rĩ, arũgamirie nginya rwĩmbo. Ndũĩ ekĩgwa. Rũgamia nginya rwĩmbo akiuga, "I want to address this congregation, and it is good all of you are here so that you can listen to what I gonna say. First and foremost, I want to make sure that you know my names. Yeah. I'm Johnny Kimote. Yeah. And the name Kimote is synonymous with this company. Yeah, my grandfather used to work with this company. But there is one thing that I want to say. I'm so hurt. I'm so hurt. This company is full of users. People who use others for their self-gratification." Ĩĩ, anene me hau. Rĩu mararia gĩthũngũ. Ona mathikĩrĩirie. Ĩni. Mũkũigua self gratification rĩ. Na nĩ egũthiĩ na mbere. Hĩndĩ hĩndĩ andũ nĩ makira. Ĩĩ, nĩ makĩrĩ magĩthikĩrĩrie. Tiga rĩu arĩa mamoigua maboici arata aku rĩ. Rĩu nĩ magĩgũikagĩria kanua. "We Kamote, wewe toka hapo." Like, No, let me finish what I'm going to say. In fact, I'm not going to talk for a whole year. I'm talking for a few minutes and I'm expressing myself." Yeah, before these men and women. "And I'm going to single them out one by one." Yeah, so that we know they can know Kamotes are not cowards. And they cannot be misused. Rĩu nĩ matukanĩte. Aiwa, "When I joined this company, is like there is a demonic power that goes through here." Eh, ah, we kamote rĩu nĩ kĩ No, let me speak. aca kamote kira we. Let me speak. Eh. See, Miss Julian is here. She's here. She can say. Let her talk. Yeah, let her talk. And my boss is there. Let him listen to Miss Julia. What Miss Julia is gonna say. She's way above me, but she cannot be using me for self-gratification. Miss Julian. Mani kä rä a kä rä irwo kä nyuire kä arä o rä u kä raria atä mani å rä a gå kä butwo na må rä arata må rata wanyu no må tirä mwanyua nake. I've stagnated for 2 years at the same level in this company. 2 years with the promise that I'm going to be appraised. I've never been appraised, Miss Julian, until the HR. Yeah, I cannot be H. You cannot be my HR in the company and at home. I refuse. Amesoma. Amesoma. And you know, mbona cianjĩrire atĩrĩrĩ, mwanake ũcio ararire thĩinĩ. Ya. Kũrehe fracas nginya magĩta thigari. Rĩu ahũrĩire gukawe. Kũmwĩra nĩ aranyitithirio. Ũyũ nĩ ahũrĩire gukawe. Rĩu nĩ mũratawe. Akĩmwĩra mũrũguo gũkũ rĩ, mwana wa mwarĩ wa nyũkwa, mwana wa mwana wa mwarĩ guo rĩ, oka gũkũ rĩ, nĩ atukanirie wendo na wĩra. Ĩ thĩinĩ rĩu. Na rĩu rĩ, nĩ kambuni ĩno ũrĩa ĩrutaga wĩra, koguo rĩ, nĩ ngũgeria harĩa ingĩhota niĩ. No ndirona agĩcoka gũkũ, ndirona agĩcoka gũkũ. Ĩ onokorwo thĩinĩ no aume, no mamũiguĩre tha mamũrute, no wĩra ũcio hau hau ndangĩcoka. Wĩra ndirona hau. Ndangĩcoka. Nĩguo wathiĩ waikara mbere ya guka guo. Akũrĩa moriũ. Kamote. Kamate ndagwĩta maita maigana. Nĩ atĩa ndĩraigua? Ah, guka rĩu andũ acio ndũĩ nĩ gũthiĩra mathiagĩra kũu wabici matinyendete tondũ atĩ maugaga atĩ thiaga kũu atĩ ndĩmakũmaga kana njaga kũruta wĩra tondũ warutaga wĩra kũu guka. Na nĩkĩ ndĩraiguire wĩkaga na mũirĩtu ũcio wandĩkanaga kũu? Ĩ nĩ kũnjigĩrĩra guka, nĩ kũnjigĩrĩra manjigĩrĩire. Ndĩratũmĩirwo video, ndĩna video. You know, alcohol removes all the inhibitions. You don't see anything big. Ĩ, na maũndũ marĩa ũtũraga wendaga kuga ũkaigua thoni rĩ, when it gets inside you, it will help you just remove them very well. Nĩ ũrĩa no ũrĩa ũigua mũndũ aiga atĩrĩrĩ, na ndirĩ na maũndũ maingĩ ndionao nĩ mwega nĩ kũhe kamweke gaka ndũgame nĩgetha tu ndĩyarie na ndiragweta maũndũ merĩ tu ngũgweta ũmwe. We John, na nĩũĩ wĩ mũnene wakwa na niĩ ndirĩ na ũru, nĩũĩ he handũ wanjĩrire njĩthiĩ Glen Fitch nĩ ũkũnjokeria mbia na ndũrĩ wanjokeria, tafadhali njokeria mbeca icio nĩgetha ũndũ ũcio ũnyume. That is alcohol. And you know what happens with those end of year parties? Ũmenye anene aku nĩ makoragwo kĩndũ kĩa mbere makwĩraga nĩ atĩ mũndũ wothe akorwo arĩ free. Gũtirĩ mũnene wa ũrĩa ũngĩ. That is it. Yes, gũtirĩ mũnene wa ũrĩa ũngĩ. Atĩ ũkorwo wĩ free nĩgetha tũkĩaria rĩ, tũhingũkanĩre ngoro, nĩgetha tũgĩcoka January wĩra rĩ, tũkaruta wĩra twĩ friends. Rĩu nayo njohi ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩgakwĩra, leo ni ile siku. Miss Julian nĩ ekwĩtĩkia niĩ ndarĩ njĩtaga gwake na madaraka maya ndakandehera madaraka. Anjĩraga tu nĩ akwaria na nene. Njĩra tu nĩekwaria na nene nyambate nĩekũinamia ũmũthĩ nĩ njohi ĩrakwĩra. Ah, asante sana. Ameniweka huru kweli. Yes, and we need to revisit. Yeah, watu wanastahili wa revisit na nĩ wega nginya ona arĩa rĩu makĩheo mambĩrĩrie kũiga tabs, ĩ tondũ ta rĩu rĩ Kwaria ũhoro wa ma biũ rĩ, ĩ tũkĩaria ũhoro wa ma biũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ wega, nĩ wega mũndũ akeyũragia ciũria icio tondũ it's good, tondũ nĩ gũkoragwo na maũndũ mangĩ kĩriga. Ta rĩu ĩ mĩrĩngĩti ĩrĩa wakomagĩra rĩ, mĩrĩngĩti Ĩĩ. ĩrĩa wakomagĩra, Ehe. ti wĩ kwanyu gĩcagi? Ehe. Aca, gũkũ Nyairobi. Ĩĩ. Ĩ ũtanaikia nyina wa ngarĩ Ĩĩ. yathire kũ? Tondũ nĩ njũĩ tio mũkomagĩra. Where did those blankets go? I give Na nĩwe nĩwe wagũrĩte. Ĩĩ. Yathire kũ? They were given out. Kwĩ ũ? I don't know. You see? No, I just found that they are not there anymore. Did you ask about them? No. Ũngĩmenya atĩa kana nĩwe gũtũirie kũu? Atwarirwo kwa mũganga. Ũngĩmenya atĩa? Atwarirwo kwa mũganga. Ĩni, ũngĩmenya atĩa? Ona ingĩenda kuuma ndingĩhota. Ũthiĩ kũ? Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ, kwĩ indo imwe ciaguo ũkũragio Ĩĩ. ũkabuatĩrĩra wega. Yes. Ĩ tondũ rĩrĩ, nĩ kaũndũ tũradiscussaga na mũndũ na tũrorania atĩrĩrĩ, indo imwe citũ ithiaga kũ as men. Ĩĩ. Yeah. Yes. As men ithiaga kũ? Ĩĩ. Ĩ tondũ mũtumia ũcio agĩũka gwaku rĩ, Ĩĩ. Ndireciria agĩũka okire na mũrĩngĩti. Aca. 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 Na ciake wetwarire kũ? I don't Tondũ know. okire moko matheri arũngiĩ. Ona nguo akĩambĩtie kũrĩaga ĩmwe ĩmwe. Nĩ okire na TV gwaku? Aca. Na nĩ gwake nĩ kwarĩ. Na gwake nĩ kwarĩ TV? Ĩĩ. Ĩ. Yes. Ciake nĩ kũrĩa atwarire. Ĩĩ. Na bwana juanga sana. Yes. Ciake nĩ kũrĩa ekire atĩa? Atwarire. Atwarire. Ndarĩ kĩndũ atangĩ account for. Ĩĩ. She will account for everything. Yes. Kĩna ndaheire ng'ania, kĩna ndekire na kĩona, kĩna ndekire na kĩona. Ĩĩ. Ciaku rĩ, Ĩĩ. tondũ rĩu mũrĩngĩti ũcio, ndireciria mũrĩngĩti ũcio, I doubt. Ĩĩ. Yeah. Yes. Tondũ nĩ warutirwo na gũkĩingĩrwo mũrĩngĩti ũngĩ rĩ, Ĩĩ. ũcio warutirwo watwarirwo kũ? I don't know. Ah, you see? I don't know. You see? Kĩndũ njũĩ nĩ rĩrĩ, gĩtanda rĩ. Ehe. Kĩu nĩ kĩndũ nona andũ aya o acio makaga itanda. Ĩĩ. O acio no magũrire. Nĩguo. Ndũĩ nĩ athiaga kuga handũ angĩkorwo nĩ gũcenjia ũragĩcenjia rĩ. Nĩguo. Handũ ha Gĩtanda rĩ, gĩtanda nĩ no nginya kĩngĩacenjirio tondũ na kũndũ kũingĩ itanda icistandaga. Ĩĩ. Ona mũthoni haha nĩwe ona kũrĩa akaiga gĩtanda kĩu ndangĩko Ndangĩkomera kĩu. ndangĩenda ũhoro wakĩo. Ĩĩ. Ĩĩ, ndangĩenda ũhoro wakĩo. Yes. But the thing is, mĩrĩngĩti na mũkondoro rĩ, Igĩaga kũ? I have no information. We ta njĩra atĩrĩ, na ndũrĩ handũ wacemania nake akuĩte mũkondoro Aca. kana aũkinyĩte na iru akĩwoha? Aca. Worire, worire atĩa? Tondũ kũra worire, it disappeared to where? And even most of the clothes. It disappeared to where? Eh, yes. To no korwo indo icio nicio itũtũragia kũrĩ andũ aya na tũtimenyaga. Eh. You never know. No ũkorwo. You never know. Eh? Tondũ ndeto imwe atumia ta rĩu nyonaga mũthoni na waku makĩhanĩrĩra. Eh. Na ndoka magakira. Ndũigua kĩrĩa maria. Ngamenya it is about the opposite gender. It's about men. Nĩ macuka mũndũ. Ndembe kwaragia ũhoro wa arũme. It's about men. No, it must be about men. Of course. Yes. A man is involved. Ĩĩ. Eh. Na ũndũ ũcio ko matikũrĩkĩtie kĩgua mawaria na gĩthũngũ. Ĩĩ. Nĩgetha nde mbaũ biũ. Yes. Kana magakũndi language. That is it. No ko nĩ harĩ gĩikaro kĩagĩirwo na rũme makĩrwo matikaneke atĩa? Matikanerwo. Matikanerwo. Ĩĩ. Tondũ indo ici rĩ, kwaria ũhoro wa ma rĩ, ona ũngĩũria arũme aingĩ, they won't be able to account for them. Yes. Where did they go? Ĩĩ. Yes, ti gũte wateire. Ĩĩ. No indo imwe you cannot trace them. Na to necessarily atĩ korwo nĩ mũkondoro tu Aca. kana mũrĩngĩti. Aca. He indo rĩrĩa wahikanagia warĩ nacio kũu. Yes. Ndumire wonete ikiuma kũu. Nduonire. Na ndũrĩ waciona rĩngĩ. Ndũrĩ waciona rĩngĩ. Ndũrĩ. Na ndwacionire ikiuma. Itiarĩ thũku. Aca, ciathire kũ? Oh, you need to do some thorough investigations. Ah, you people need to. Yes. Ĩ, matigakorwo atumia aya Harĩ kaũndũ makirire magĩcira rĩrĩa Moi. Ĩ. Nĩ moĩ matambanagĩria. Ĩ, atĩ wahika kũndũ. Ĩ. Ĩ, indo iria hena indo cigana ũna ũbataire gũthiĩ kuoya no we ũmenye ũrĩa ũgũciumia kũu. Yes. Na kũrĩa ũgũcitwara ũgakĩrwo. Na arĩa matigagwo magacemania makona ithuĩ tutiakwĩrire. Ĩ. Tũkwambia. Yes. Warega gwĩka ũguo ĩ, umeona sasa. Nĩwona nĩkĩo wona kĩhiko kĩaku gĩtiikarire. Rĩu na githĩ ndũgũkĩona rĩu. Tũlikwambia. Yes. Ĩ. Where do they take them? Ĩ. Where do they take them? Tondũ ta rĩu ũngĩikia maitho na thutha ũrore indo iria warĩ. Ĩ. Na rĩu wethe ona kĩmwe gĩacio. Ĩ. Kĩmwe tu. Yes. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩona. Na ndũngĩmenya wega kũrĩa ciathire. Ĩ. Ĩ, tondũ cithiaga kahora kahora. Macuka ũguo kahora. Ĩ. Mũrĩngĩti ũguo kahora. Ũgoka tondũ rĩu ũrona ga TV karĩa kanini ũgacenjia ũkagũra nena nene. Ĩyo ĩngĩ ũkamĩiga handũ kando. Mĩrĩngĩti yambaga ĩgakũnjwo ĩgakũnjwo ũguo kĩratathi kĩrĩa gĩoka na mwerũ rĩ. Ĩ. Ũgaikio hau. Yes. Wanyita? Ĩ. Ũgaikio ha? Hau. Kĩrĩa gĩoka kĩratathi-inĩ kĩu gĩoka na mwerũ gĩgaikio hau. Macuka taguo magaikio hau. Kũrĩa macokaga magathiĩ. Mathiaga kũ? Ĩ tondũ marĩ maku. Ĩ. Na nowe wakĩgũrĩte na indo ciaku. Yes. Na ndwagĩathĩtwo. Ĩ. Hĩndĩ ĩyo. No tondũ nĩ amaroraga akona tarĩ mahũa macio akona we kara icio ndũngĩcagũrĩra we. Kona no nginya akorwo mũingĩ warĩ involved. Na tiwe. Icio kara ndũngĩcagũrĩra. Na agĩkomera macuka makomere mũndũ ũngĩ. Ũkore oru. Kũrĩa wakari wao. Ĩ. Andũ nginya ona gũthama. Kũrĩa wakari wao. Angĩkorwo ũndũ wa mbere anything to do with that house. Niĩ. Andũ nĩ wacemania na arĩa toxic. Moraga magĩcoka makaiga arenda ũcenjie gĩtanda na mũkondoro. Na nĩ kũra arorĩte. Nĩ kũra arorĩte. Ĩ. Ĩ, ndangĩcoka nake na ithe na nyina. Ĩ. Niĩ ndingĩcoka kũu. Ni siwezi rudi. Kama hajabadilisha hiyo kitanda mpaka mkodoro na mpaka nini kwa blanketi na masheets. Abadilishe kama mimi ananitaka. Kaeka atia? Na unajua mimi sijakuwa, so sijui nani wengine wamekuwa huko. Aona, oragio mwaka. Nĩ kũra, nĩ kũra arori. Ũgwĩtũra wĩra ũcio. Ĩmwe ya demand. Ĩ. Ĩ. Out of the demands. Yes. One hekwenda rĩ, ũgũigua ndakwĩra rĩ. People need to revisit. Yes. No korwo tũngĩrĩ free men gũkũ. Doing our own things. Tiga tu. Tiga tu. Nĩ mĩkondoro ĩyo. Yes, na mĩrĩngĩti Na mĩrĩngĩti na macuka. Na macuka. Sawa ba.